Aikari itura-inĩ rĩa Ndiko gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo mararia na mĩheehũ kumana na kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire itũra rĩao thutha wa mwanake wa mĩaka 14 mũrutwo wa form 1 thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩangũnũ gũkuĩra ndemu-inĩ ya Karimenu thikũ 2 thiru. Ararĩ mwĩhoko mũnene mũno tondũ ona akoretwo aingĩra form 1. Kũringana na aciari ake, Brian Karanja aumĩte mũciĩ mathaa-inĩ ta mathaa 7 cia mĩaraho marĩ hamwe na arata ake atatũ, na mathaa 2 thutha ũcio nĩguo arata ake mokire na ndeto cia kĩeha. Kĩndũ raundi ya thaa 9 thaa 10 hau ũguo nĩguo imwana irokire. Tũrarĩ haha kenda na mamu wao marakĩũria mareta mamu wao nĩguo ndamũria nĩkĩ Karanja nĩagwa ndemu. Mageria ma gũthara muoyo wake matiakinyanĩire, ona thengia wa kĩo kĩa baba wao magĩteithania na anake acio arata ake. Mũnyaka mwega heke mwanake gũthambĩra na kĩrathiĩ kĩramũrora kĩraigua haha rĩu no mĩkanda araigĩra yethwo rĩu agĩcoka arakĩrutwo. Gĩkuũ gĩa Karanja nĩ ũndũ ũrarakĩte aikari itũra-inĩ rĩrĩ makiuga matiaciragia ndemu ĩno ĩgatuĩka kĩhumo kĩa maithori kũrũmĩrĩra ikuũ iria cionekete kuo. Na rĩrĩa ũrathi kũmĩrorera ona ithuĩ ũguo nĩ tũthiaga kwĩrorera rĩngĩ ũgakora nginya mũndũ nĩ aciraidire na agwa thĩinĩ, na to ti mũndũ wa mbere kana wa kerĩ kana wa gatatũ kũgwa. O mwaka ũkaigua nĩ gwakua mũndũ andũ anini, gũtikua andũ antĩ tuge atĩ nĩ andũ akũrũ, aca nĩ andũ anini tondũ makoragwo aingĩ mathiĩte o kwĩrorera ũrĩa andũ mathiaga kwĩrorera ndemu. Rĩu ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ kaũndũ gakagĩa kaũndũ ũkaigua nĩ agwa. Marakaĩra thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũramati wa ihumo nene cia maĩ nĩruo Athi Water makĩmoria metĩkĩre kũirigĩra ndemu ĩno na kũmehereria wagagu. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũirigĩra tondũ nani no thi ndĩrorere na ndirũke ha. Na rĩu thĩna ũrĩa mũnene andũ arĩa marakuo nĩ ndemu to ti ũmwe kana erĩ kana nĩ aingĩ, nĩ twana tũnini. Rĩu mangĩgĩthira rĩ tũngĩtigwo nao. Thirikari nĩ yeranĩire kũigĩra ndemu ĩno yothe rĩrĩ ta ikinya rĩa kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno, no nginyagia ũmũthĩ ũndũ ũyũ ndũkinyanĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.